Akiaria mathiko-inĩ itũra-inĩ rĩa Kirengarari, minista wa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ Moses Kuria orĩtie arĩmi gũthiĩ na mbere kũhũthĩra bataraitha ĩrĩa thirikari ĩrendia na thogora wa thĩ na kũhanda mbura ndĩkorĩre thĩ, o rĩrĩ nao megũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa kũrĩa ĩrathũkĩrio. Ona yano ina mahiga-rĩ, iria cikũgwa kũrĩa gũtarĩ na mahiga-rĩ, iyo nĩcio tũkũrĩa ndigũi turega na mbugi ona kũrege ona kũrĩa gwati mũhike matu mũtigathĩkĩrie story cia andũ ahũnu, story cia itoka mũtikũrĩa kwao nĩguo. Koguo inyuĩ ndĩmũragia ĩna mahiga kana ĩna mahiga woira kana wĩna mahiga kana ndĩna mahiga nĩ kĩmera nĩguo ĩrĩa ya kũgetha nĩguo tũkamenya. Tafadhali andũ aya matigĩthi kũgũra mai ma ng'ombe na makĩrĩa magũre ciringi 2,500. Arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ manyitwo tondũ nĩ marathũkĩria thirikari gĩtĩo. Katigwo andũ aitũ. Gũkĩrĩ ũguo, Kuria akĩũria magavana gwĩtĩkĩra tabarĩra iria irekwo nĩ thirikari nene kaunti-inĩ gũthiĩ na mbere nĩguo mũingĩ ũkagunĩka hatarĩ kũingĩria ũteti wa kũrũĩra itĩ cia ũtongoria. Endelea kuongea, mvua inaendelea kunyesha. Hakuna mtu ameandikiana na Mungu ati mvua itasimama. Tuulizane kama fertilizer ni mzuri ama ni mbaya. Jameni, tuingie kwa store tuchukue fertilizer. Kaunti ya Kiambu, tabarĩra imwe ta cia waki wa manyũmba ma raithi, cukuru cia gũthomithia kothi cia moko na ndũnyũ ikoretwo ikĩgucia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte minista Kuria kũria gavana etĩkĩre marutithanie wĩra na itĩo. Mimi kunizuia kuleta maendeleo hapa Kiambu, ile wakati mwingine alinizoea kuleta industrial park, mpaka saa hii haijajengwa. Saa hii nataka kuleta hizo NYS mashinani. Anafikiria mimi nataka kusimama, mimi sitaki kusimama. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa marenda tabarĩra iria cianjĩrĩirio kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thirikari nene kũrĩkĩrĩrio. Wĩke ũthiĩ warie barabara ĩno ya Gĩthũngũri ũguo yakagwo kuma plans. Contractor ũcio tũrĩte hau ngĩtanja arwaria tondũ ngiuga wĩra ũrĩa ũrutagwo tondũ ũthiaga na handũ hetagwo Plans Police Station na hau ũgathiĩ ũgakora hatirĩ handũ harathondekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirengarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.